Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Ngatho cia mwanya mwĩroreri twendete wa Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ, na ithaa nĩ rĩakinya rĩrĩa ngũkwĩrĩte, nĩ tondũ nĩ ngũkwĩrĩire atĩ nĩ tũgũkorwo twĩna mũgeni thĩinĩ wa studio, na mũgeni wakwa nĩ arĩkĩtie kũingĩra. Nĩ tũkũmũmenya, tũmũmenye makĩria, na ningĩ tũmenye nyĩmbo ciake iria atũinĩire, nĩ tondũ nĩ ngwĩraga o mũndũ nĩ akoragwo na karũgano, na nĩ ngwĩraga atĩrĩrĩ, kĩambĩrĩria gĩaku no gĩkorwo gĩ kĩnini, no maandĩko makoiga atĩ mũthia-inĩ nĩ gũthegea ũgathegea. Na ta ũrĩa ngwĩraga nĩ atĩ tabarĩra ĩno ĩkũheage mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro, na ngatigĩrĩra nĩ wamenya rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Ona ũmũthĩ ũyũ mũgeni ũrĩa ũnjereire gĩikaro gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ TV nĩ njũĩ no ĩgũkũhe rũgano rwĩna mwĩhoko, nĩ tondũ nĩ njũĩ onake ena karũgendo agĩgakinya haha akinyĩte. No mbere ndaya ndĩmũnyite ũgeni, na ndamũnyita ũgeni nĩ egũkũgeithia. Nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Gũkenga Kenga, niĩ naniĩ ngetwo Makũmbĩ Pilot. Selina, kwerwo atĩa? Gũtirĩ na ũru. Karibu gwa Gĩkũyũ TV. Ĩĩ, thank you. Na ũigue wĩ harĩa hagĩrĩire. Ĩĩ. Na nĩ ndagĩkena nĩ tondũ wa kũnjerera, Ĩĩ. na ngakĩhoka kũrĩa uma nĩ kwega. Nĩ kwega kũrĩa nyumire. Ĩĩ. Ĩĩ. Ona gũkũ nĩ kwega, Ĩĩ. na niĩ nĩ nyendete ageni. Ĩĩ. Na ndona mũgeni nĩ nyonaga atĩ nĩ ndagĩa na kĩrathimo. Amen. Na mbere itanakũria kĩũria, tondũ ndĩrona ciũria nyingĩ ngũkũria, Ĩĩ. ngwenda wambe ũgeithanie. Ĩĩ. Ũguo nĩ ũkũrora kamera yaku, Ĩĩ. ũgeithie mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, Ĩĩ. ũhe marĩtwa maku na Ĩĩ. kũrĩa hihi umĩte. Marĩtwa makwa nĩ Selina wa Gacini, nyumĩte Nyandarua County, na nĩ ngũgeithia mwĩroreri wa Kikuyu TV. Nĩ gũkena ngenete nĩ gũkorwo kuo mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩĩ. Naguo ũndũ ũcio ndirawoya o ũguo, tondũ station-inĩ nyingĩ cia media Ĩĩ. no ndirĩ ndĩrakinya. Nĩguo. Koguo ngauga Ngai wa muoyo arathime Kikuyu TV na amĩararambĩrie mĩhaka, tondũ nĩ ekaga ũguo. Ĩĩ. Ĩĩ. Thank you mũno, na nĩ ndacokia ngatho. Ĩĩ. Ah, rĩu no nyende tũkũmenye makĩria na tũkĩmenye kĩhumo gĩaku kana kũrĩa ũciarĩirwo. Hihi Ĩĩ. Selina waciarĩirwo kũ? Niĩ njiarĩirwo o Nyandarua County. Nyandarua County. Ĩĩ. Ehe. Olkalau. Na ngacoka ngaciarĩrwo handũ hetagwo Rũriĩ. Rũriĩ. Ha mũthuri wĩtagwo the late Joseph Karuaya na Rosemary Wanjikũ Ĩĩ. wa Karuaya. Nake umĩte kwa Mathĩa David Ĩĩ. wa Nairobi. Na nĩ ngenaga nĩ kuma thĩinĩ wa famĩlĩ ĩyo. Ĩĩ. Ngacoka ngahika kwa mbarĩ ya Gacini, Ĩĩ. handũ hetagwo Pasenga, lakini location nĩ ĩmwe. Ĩĩ. Na ngakenera kũgĩa mũthuri. Na no kũu Karau? O kũu Karau. Ehe. Niĩ nĩ ndaugire nyeki ya nja nĩ ĩkũrĩka. Ĩĩ. Ĩĩ. Aha, waiga ũciarirwo kũndũ gwĩtagwo Rũriĩ. Ndĩ Rũriĩ. Eh, nĩ Nyandarua County. Nĩ Nyandarua County. Hihi kwanyu nĩkĩ tũngiuga atĩ rĩrĩa kwagwetwo Nyandarua County, nĩkĩ tũngiuga gĩkoragwo kuo mũno kana? Kũu kũrĩma tũrĩ arĩmi a waru Ĩĩ. na iria Mhm. ona mboga. Ĩĩ. Nĩguo twĩkaga kũu. Ehe. Waru nĩ tũrĩmaga. Waru Ndĩ nĩ mũrĩmi wa mũingĩ. waru. Ĩĩ, nĩ Mboga. mũingĩ, na mboga na karati. Koguo kũu gũtirĩ ng'aragu? Kũu gũtirĩ ng'aragu. Tũcokerie Ngai ngatho, tondũ kĩndũ kĩa mbere Ĩĩ. gũtirĩ rũgano ũgũtwĩra atĩ nĩ atĩ nĩ ndakorirwo ndĩ na ng'aragu. Ĩĩ, hau ha ng'aragu cia. Koguo No tũiguĩte ngorwo ndĩ mũgũta. Koguo tũiguĩte nĩ bũrũri wa irio rĩ, Ĩĩ. tũkamenya kũu gũtingĩkorwo kwĩna ng'aragu. Na rĩu tondũ ũini kana gũkorwo wĩna kĩheo kĩa ũini nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma ũhingũrĩrwo mĩrango ĩno ya Gĩkũyũ TV rĩ, Amen. tũtanakinya ha kũina harĩa warekondeire nyĩmbo ciaku rĩ, Ĩĩ. twĩre wĩ kairĩtu kanini rĩ, kana hihi nĩ wagucagĩrĩrio nĩ ũini, kana ũkagucĩrĩrio nĩ mũini, Ĩĩ. kana ũkenda mũini fulani, Ĩĩ. kana ũkaiguaga atĩ ĩĩ, niĩ nĩ nyendete andũ arĩa mainaga mũno? Niĩ ndĩ mũnini rĩ, Ĩĩ. nĩ ndendete kũina mũno mũno mũno. Mhm. Ona ndieciragia nĩ ngakinya haha Ĩĩ. atĩ kũina. Mhm. Rĩu hingo kwainagwo cukuti iria ciahũragwo ũguo. Ĩĩ. Rĩu koguo niĩ ndarĩ amangu wa kũhũra Mhm. na kũ dance. Ĩĩ. Nĩ twathiaga mathako ma kũina, nĩ ndathiaga. Nĩguo. Koguo nĩ ndendete kũina mũno. Ĩĩ. Na no kũina ndieciragia atĩ no nginye haha. Ĩĩ. Na nyĩmbo cia mũndũ nĩ ngũiga, nĩ Ĩĩ. ngũina na ngaina mũno. Ĩĩ. Koguo nĩ ingĩkiuga atĩ tiga njugire Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mwega. Nĩguo. Ngĩkĩrerwo o ta ciana iria ingĩ. Ĩĩ. Ndĩ mwana wa gatatũ gwitũ. Mhm. Na ngĩkorwo ndĩ mwaria gũkĩra arĩa angĩ. Ĩĩ. Tondũ kwaria nĩ njaragia. Nĩguo. Na ngĩkorwo ndĩ wa mwanya. Mhm. Tondũ okorwo mũndũ angĩigua ena ũndũ mũgiĩte rĩ, no Ĩĩ. Selina. Ĩĩ. Na ihinda rĩrĩa ndaciarirwo rĩ, Ĩĩ. ndaciarirwo hingo ũraigua rĩtwa rĩu nĩ Ĩĩ. rĩrĩa Kamaru ainaga. Ehe. Agĩkĩinĩra mwarĩ wa nyina. Koguo rĩu niĩ hau nĩho rĩtwa baba ahereire. Rĩu anjĩtaga na angĩkorwo ndĩ sister yake kwa ihinda rĩu. Rĩu no igua nĩ anjĩtaga ndĩ mwarĩ wa nyina na Karuoya. Na nikafurahia sana. Nĩguo. Ĩĩ. Aha, nĩ ũrangenia mũno na nĩ tũ story tũu twaku, na he handũ ndĩrenda kũmenya tũtanakinya haha ha kũrekondi nyĩmbo rĩ, he harĩa mũndũ akinyaga, tondũ wĩ moko-inĩ ma mũciari rĩ, wĩ mũnini, ũnini nĩ waku, kĩndũ gĩothe wenda, wenda ibuku kana karamu wĩtagia mũciari, Ĩĩ, nĩ ma. wenda kĩratũ kana nguo wĩtagia mũciari, no nĩ hakinyaga handũ rĩu ũgakorwo rĩu ona ũngĩtia mũciari rĩ, nĩ ekwĩgucia rĩu tondũ nĩ arenda nawe ũthiĩ hau ikinya rĩu rĩngĩ mbere. Hau nĩho tũrenda ho kũigua nĩgetha mũndũ ũyũ ũratwĩrorera agĩe na kĩĩrĩgĩrĩro. Hau hakinya rĩ, hihi nĩ maũndũ marĩkũ wacemanirie namo mũtũrĩre-inĩ? Niĩ ngĩthoma, na ndiathomire mũno tondũ wa challenges cia mũthemba. Koguo niĩ nĩ ndathomire ngĩkinya class 8 na nĩ gũcokera, tondũ ona andũ arĩa marĩkagia form 4 rĩ, nĩguo nani ndarĩkirie. No nĩ ndakenire, nĩ ngenaga tondũ Ngai rĩ, ona angĩkorwo ndũnathoma mũno rĩ, angĩkorwo wĩ mũthure rĩ, Ngai agũthurĩte rĩ, gũtiramakania ũthomete nginya kũ. Koguo Ngai angĩkũhingũrĩra kana akorwo nĩ ekĩrĩte ũndũ thĩinĩ waku, atĩ ũndũ ũcio no ũgakinyanĩra. Rĩu ngakena nĩ Ngai ũyũ, tondũ nĩ ndathire na ngĩrera ciana. Na gwitũ Nyandarua ũhoro wa kũrera ciana ti ũhoro mũhũthũ, na kũrĩma na waru icio ũraigua igĩkĩrwo ũhoro wacio. Ndĩna ciana 5 na nĩ athuri mena atumia. Koguo nĩ no nginya ingĩagĩire, no ndingĩagĩire na rĩciria rĩa kwamba kũina. Tondũ ona ndingĩahotire. Koguo rĩu ndakĩrerire ciana, ngĩkĩrera ciana. Mwaka wa 2016 nĩguo ndarekondire rwĩmbo album yakwa ya mbere. 2017 ngĩruta ĩngĩ na nyĩmbo 3. Rĩu 2019 nĩguo ndĩrarutire rĩngĩ. Ndacutire date 1. Aha. Na nĩ thengio mũndũ ũgwĩtwo Selina, no tũtanakinya hau rĩ, nĩ tũkwamba kũhũmũka nĩgetha ũtũtarĩrie ũrĩa waingĩrire, nĩ tondũ to kũrekondi tu, To kũrekondi. nĩ kũrĩ mathĩna kana nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno makoraga mũndũ atanathiĩ kũrekondi rwĩmbo. No ngũgwĩtĩkĩria twambe tũhũmũke o hanini tu twĩrorere rwĩmbo rũmwe rũrĩa ũinĩte, no nĩ tũgũcokereria. Mwĩroreri, tũrathiĩ na mbere na tabarĩra ya gũkenga kenga gũkũ gwa Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ. Twĩna mũgeni ũgwĩtwo Selina na no akĩigua aimĩte kũrĩa Nyandarua County, kũrĩa njũĩ andũ aingĩ mũno nĩ matwĩroragĩra, na nĩ ngenagio nĩ county ĩyo mũno nĩ tondũ nĩ ndĩ macambĩki maingĩ mũno na nĩ njũĩ nĩ mũratwĩrorera. Tũkwamba kũhũmũka, nĩ tũgũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Ngatho cia mwanya mwĩroreri, we ũrathiĩ na mbere na gũtwĩrorera, na we ũrathiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra na gũtwĩra atĩ nĩ ũratuona. Ngai wa muoyo arokũrathima na gwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Twĩna mũgeni ũgwĩtwo Selina na no akĩigua aimĩte kũrĩa Nyandarua na nĩ agĩtũtarĩria mũtũrĩre wake wa ũnini-inĩ, na rĩu tũrenda kũigua maũndũ marĩa acemanirie namo ũini-inĩ, nĩgetha we ũrenda kũina kana we ũraina kana we ũraingĩra ũini-inĩ ũgacoka ũkona ta waritũha mũno ũkaũtiganĩria, nĩgetha ũigue atĩ ĩĩ nĩ ikinya gwa ikinya ũgĩgakinya harĩa wendaga kana ũgĩgakinyanĩra. Na korwo wanjĩtĩkĩria rĩu no ndĩmũrie kĩũria kĩmwe mũndũ ũgwĩtwo Selina. Ngwenda gũkũria nĩ tondũ gũtunga nyĩmbo nĩ ũndũ ũmwe, na nĩ watwĩra ũnini-inĩ waku rĩ, we ona ndwoĩ handũ ũkaina, na mwakĩinaga o nyĩmbo iria ciakĩinagwo thukuru kana kũndũ kũrĩa kũngĩ mathako-inĩ, no rĩu nĩ wakinya handũ watwĩra 2016 nĩguo warutire rwĩmbo rwaku rwa mbere. Hihi nĩ atĩa gwathire nĩgetha ũmenye atĩ ĩĩ nĩguo nĩ wahota gũtunga nyĩmbo, kana nĩ waigua nyĩmbo iria iroka ti ciene nĩ ciaku? Kĩũndũ kĩu gĩokire atĩa? Wa mbere niĩ nĩgetha nyanjie kũina rwĩmbo, waigua ndĩ mũrĩmi, he ũndũ wa ngoro yakwa ĩiguire ũru. Ũhoro ũyũ wa kwĩgerekania na ũtatũ wa Ngai mũtheru. O ũrĩa wegerekanirie na ũtatũ mũtheru wa Ngai. Ngĩigua ndĩ very painful mũno. Rĩu ngĩanjia kwĩyũria atĩrĩrĩ, ona harĩ ũguo na kana mũndũ ahana atĩa rĩ, no wĩgerekanie na ũtatũ wa Ngai? Aca. Na nĩho he rwĩmbo ndainire rũrĩmĩ rwakwa, no nginya nguohe na ngũkuoha na ngoro na meciria. Tondũ ingĩkinya kuoha maũndũ macio rĩ, nĩma no njage kwaria maũndũ macio. No njage gwĩtua atĩ nginyĩte level ĩyo, kwĩiganania na ũtatũ wa Ngai. Na hau nĩho ndanjĩrĩirie kũina. Ngĩgarũra rwĩmbo rũrũ nĩgetha rũgĩũke. To wĩ meciria. Ngĩgarũra rwĩmbo rũgĩũka. Ngĩcoka ngĩkĩgĩa na nyĩmbo ingĩ 4 na na ngĩkĩina o ũrĩa ndakĩinire icio cia mbere. No nĩ ndamenyire atĩrĩrĩ, na nĩ njũĩ atĩ nĩgetha ũrũgame no nginya ũkurume. Na no nginya ũgwe nĩgetha ũhote Kwĩhanda. Koguo nĩguo ndarutire rwĩmbo rũu, na ngĩcoka ngĩkorwo ngereire mathĩna maingĩ ma mwĩrĩ. Ndageragia no igua nĩ ndainaga nyĩmbo ciene, ngaigua mũmero rĩ, ndirahota kũina, na ngĩthiĩ thibitarĩ nyingĩ mũno, na nĩho ndaugaga atĩ ona mũndũ ndakuaga nĩ kwaga gũthiĩ thibitarĩ, tondũ thibitarĩ nĩ ndathiĩte nyingĩ. No Ngai akĩnjiguĩra tha. Koguo nĩ ndoire itua rĩa kuga atĩrĩ, angĩkorwo Ngai nĩ ahete mĩhũmũ ĩno na akahe kayũ gaka ga kwaria, ndĩho ndĩmũinĩre, tondũ ena hinya wa kũnjĩka ũguo. Ngĩcoka ngĩkorwo ndĩ hatĩka-inĩ hingo ĩngĩ, ndarĩ na thĩna wa uterus. Tũgĩthiĩ gwĩ kũndũ twathiaga kuohwo itambaya cia Women's Guild. Koguo ngĩkorwo ndioheirwo gwitũ kũrĩa ndagĩrĩire kuoherwo, no nĩ gĩtũmi kĩa Ngai. Gĩtuĩka ngũthima iro 4 nĩgetha thiĩ ngoherwo gĩtambaya kuo. So nĩ no nginya ingĩathire, tondũ Ngai nĩho endaga kũndirikania. Ndagĩthiĩ thibitarĩ na nĩ ndakoretwo ta wiki 1. Ngiuga rĩu ndawa nĩ ciaigana, ndikũcinyua rĩngĩ. Ngĩra dada ũmwe, akĩnjũria atĩrĩrĩ, "Selina, ndawa no ũranyua?" Ngĩmwĩra ciaigana nĩ ciaigana, ndĩraugire njeterere Ngai, lakini ndiamenyete kĩrĩa kĩ mbere. So ngĩhotwo, nĩ hotetwo nĩ wendo wa Ngai, tondũ nĩ ndathire, tũgĩgĩthiĩ kĩũngano. O ndungata ya Ngai ĩgĩũka, ĩgĩkorwo ĩna nĩ ihinda yayo ya kũheana kiugo na kĩ. Rĩu niĩ rĩ, nilipokea ũhonio. Niĩ niĩ kwanja nĩ ndablindaga. Ndathiĩ thibitarĩ na ndahũrwo mbica, ngerwo gũtirĩ kĩndũ kĩroneka. So hingo ĩyo rĩ, ndathiĩ rĩ, agĩkĩ nĩ hakĩrĩa maũndũ maingĩ mũno augire. No rĩu ihinda rĩakwa nĩ akiugire haha harĩ atumia 6, na thĩinĩ wa atumia acio rĩ, mena thĩna ũna na ũna. Na nĩ augĩte 3, no ngĩigua niĩ mwena wakwa ũrĩa ũrerwo ũratura wa right, niĩ ndirĩ na thĩna. Roho wa Ngai nĩ aragia. Koguo niĩ ngĩigua mwena ũrĩa wakwa wa left warĩ na thĩna, niĩ nĩ niĩ ũmwe ndĩrerwo njoe ikinya rĩa wĩtĩkio. Na ngĩoya ikinya rĩa wĩtĩkio. Na nĩ ndĩrenda gũkwĩra, tondũ niĩ nĩ ndacokire ngĩigua nĩ ngwenda kũ relax gũkoma. Kũrĩa twathiaga dormitory, niĩ ngĩthiĩ ngĩkoma. Ndaiguaga mwĩrĩ tarĩ tũcindano, na nakwambia atĩ kuma mũthenya ũcio, ũhoro wa bleedings ũgĩthira. Na ngĩcoka niĩ ngĩhona nginya ũmũthĩ twĩ nawe. Na thutha ũcio, tondũ ndarĩ na ciana 4 rĩ, mwana ũrĩa twarĩ ndaciaragĩrĩra arĩ form 4. Koguo Ngai akĩhe mwana wa magegania. Akĩnjĩka wega. Ena mĩaka 8. Koguo nĩ ũndũ wa kũgocera Ngai, tondũ maũndũ mothe Ngai agĩka rĩ, hena gĩtũmi. Nĩ ingĩathire kuoherwo gĩtambaya gwitũ Mĩrangi-inĩ Parish, hakĩgĩa ũndũ ũrĩa watũmire njage kuoherwo kuo, tondũ Ngai he kĩrĩa aharĩrĩirie mbere. Koguo ngauga Ngai ũyũ rĩ, nĩ Ngai wa magegania. Na thutha wa hau ona ndiramenya nĩ ndĩina. Aca. Koguo ũhoro wa kũina nĩguo wacokire ũgĩũka thutha, ũgĩũka thutha, na ngĩruta. Na koguo nĩ ndarutire, nĩ ndekire bidii mũno nĩgetha hote kũhota kuona mbeca ici cia kũruta rwĩmbo rũu rwa mbere. Koguo ndacutire rwĩmbo rũu ndainire ũmũthĩ na rũciũ ngĩroka kũrũshoot. Ona na hingo ĩyo no igua homa nĩ ĩrenda kũgũka. Ngĩra ndirenda kũmenya kana nĩ homa ndĩnayo, no nĩ gũthiĩ rĩu, ti gũcoka na thutha. Na kaingĩ nĩ ũkoraga mũndũ nĩ aruta rwĩmbo nĩ tondũ wa maũndũ wagerera kana maũndũ wonete thĩinĩ wa mũtũrĩre. Hihi hakĩrĩ rwĩmbo wainire nĩ kũringana na maũndũ marĩa wageragĩra hĩndĩ ĩyo? Ndinĩte, no rwĩmbo rũrĩa nyinĩte thaa ici rĩ, nyinĩte nĩ ngũrũgama na nyũmba yakwa, tondũ thutha wa kũgerera maũndũ mau, nyũmba ĩyo ngoretwo nayo, na ngauga nĩ ngũtungata Ngai na nyũmba ĩyo yakwa. Ĩĩ, tũrũgame na Ngai, tondũ Ngai no nĩwe Ngai na nĩwe ũnginyĩtie haha, tondũ tiga nĩwe rĩ, nĩ ingĩahotekire. Ĩĩ. Thengiũ mũno. Na he mũndũ ũrakwĩrorera na nĩ aingĩrĩte ũini-inĩ, hihi na akenda gũkua ngoro tondũ nĩ aikarĩte anga mĩeri ta 5 kana hihi mwaka 1 na akona ta atarona gacĩra. Hihi mũndũ ũcio ũngĩmwĩra atĩa kũringana na wĩra ũrĩa watũrutĩra haha rĩ? Ũngĩmwĩra atĩa? Ningĩmwĩra atĩrĩrĩ, kwĩna Ngai wa ihinda rĩngĩ, tondũ ihinda rĩa Ngai nĩrĩo rĩagĩrĩru. Kĩrĩa kĩrabatara, ndũgate kĩoneki. Ũndũ ũrĩa Ngai agũcagũrĩire angĩkinya wĩ mũthure, ndũraina nĩ ũndũ wa maũndũ mangĩ, no ũraina nĩgetha ũhunjie ndũmĩrĩri ya Ngai. Tondũ kũina nĩ kũhunjia ndũmĩrĩri ya Ngai. Kũrĩa ũtangĩhota gũthiĩ gũkinya rĩ, rwĩmbo rũu wona rwaiguĩka rĩ, mũndũ ũcio akagarũrũka kana akamenya nĩ ma kwĩ Ngai ũreka maũndũ. Ngauga atĩrĩrĩ, ehe hinya, tondũ ũngĩtua gũthiĩ uge nĩ wanoga wĩikare thĩ, ndũngĩkinya. Kĩndũ kĩrĩa kĩega nĩ atĩrĩrĩ, ũkĩra woe rũgendo wanjie gũthiĩ, ona kana nĩ ũrona ndũrĩ ũrakinya hau, ĩra Ngai, tondũ Ngai nĩ akũharĩrĩirie angĩkorwo nĩwe ũgũthurĩte. Atĩ hingo ĩyo no ĩrĩkinyanĩra. Amen. Na Ngai no egũgũkinyanĩria. Thank you mwĩroreri, tũrathiĩ na mbere na tabarĩra ya gũkengakenga, na nĩ wakĩigua atĩ ĩĩ nĩma nĩ ũraheo mwĩhoko na ũkerwo atĩrĩrĩ, eterera ihinda rĩa Ngai, nĩ tondũ angĩkorwo Ngai nĩ agũthurĩte gũtirĩ ũndũ ũkagiria ũndũ ũcio ũkinyanĩre. Niĩ ngetwo Makũmbĩ Pilot, na tũkwamba kũhũmũka, no ndũgathiĩ haraya nĩ amu nĩ tũgũcokereria thĩinĩ wa ikereka rĩa gatatũ gũkũ gwa Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Ngatho cia mwanya, tuthiĩte na mbere wega na tabarĩra ya gũkengakenga, na rĩu nĩtwaingĩra ikereka-inĩ rĩa mũico. Twĩna mũgeni ũgwĩtwo Selina, nĩ kuma kũrĩa Nyandarua, na nĩwakĩigua ũira wa ngoro yake na agĩkwĩra atĩ ĩ Ngai nĩekaga. We ũranogio nĩ kaũndũ kana ũranogio nĩ gweterera Ngai, nĩ wega ũmenye atĩrĩrĩ, Ngai nĩma nĩ ekaga maũndũ na ageka magegania, na no ũgerie thibitarĩ ciothe na kũreme, no nĩ atĩrĩrĩ, kiugo kĩa Ngai kĩario no kĩrĩkũhonia kana no kĩrĩkũninĩra thĩna waku. Ũndũ ũcio nĩ ũngenagia mũno, nĩ tondũ andũ arĩa metĩkagia kana arĩa mateciragia kana matetĩkagia atĩ Ngai no ekaga ũrĩa ekaga maũndũ ma tene, nĩ mareiguĩra kũhĩtũkĩra mũgeni ũrĩa ndĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ ona ũmũthĩ ũyũ Ngai no ahonanagia na Ngai nĩ aringaga kĩama. Na tiga tũtaima na mathaa, nĩ njũĩ mũgeni witũ no athiĩ na mbere agĩtũheage mwĩhoko, no rĩu nĩ ngwenda kũmũhe kanya gaka nĩgetha atwĩre hihi nyĩmbo ciake tũngĩciona kũ, na toguo wiki ambe atũcokerie ngatho. Mũndũ ũgwĩtwo Selina, ũira ũcio waku nĩ mwega mũno, na no ũtũme andũ aingĩ mũno mateithĩke na mende Ngai. Amen. Tondũ kũrĩ andũ matetĩkagia, matonete kana mataiguĩte, na rĩu kũrĩ andũ metĩkia Ngai mũno. No nĩ atĩrĩrĩ, kuma rĩrĩa wambĩrĩirie kũina 2016 nginya rĩu 2019, nĩ kũrĩ andũ wĩinagĩra nyĩmbo na magakena, o kũrĩa wĩinaga, okorwo nĩ kanitha-inĩ kana ciũngano-inĩ iria ũthiaga, na andũ acio amwe ao nĩ marakwĩrorera. Na ningĩ ũmũthĩ ũyũ rĩ, nĩ wagĩa na andũ aingĩ mũno makũmenya, na andũ acio nĩo ndĩrenda gũkũhe kanya gaka rĩu ũmacokerie ngatho. Nĩ ndĩramũcokeria ngatho inyuĩ mwĩroragĩra Kikuyu TV, nĩ ũndũ nĩ mwaigua nyĩmbo ciakwa, na nĩ njũĩ nĩ mwaigua ũira wa ngoro yakwa, na nĩ mũraigua Ngai ũrĩa maũndũ marĩa areka, tondũ kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ Ngai ũyũ ndaracenjia. Ngai ũrĩa ũrarĩ kuo ira, ũmũthĩ ona rũciũ nowe Ngai. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũracenjia tũkauma njĩra-inĩ ciake, no Ngai ndaracenjia. Ngamwĩra Ngai wa muoyo amwĩke wega nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria, na cambĩki arĩa mendete nyĩmbo ciakwa, Ngai wa muoyo amwĩke wega na amwararamĩrie mĩhaka. Thengiũ mũno mũndũ gwĩtwo Selina. Na rĩu no nyende ũtwĩre nyĩmbo ici mũndũ angĩcienda nĩ ha ũngĩciona? Mũndũ angĩenda nyĩmbo ciakwa, nĩ ekũingĩra YouTube, nĩ egũkora nyĩmbo ciakwa Selina Gacini, na wona wathiĩ hau nĩ ũgũciona, na nĩ ũkũrathimwo nĩ Ngai ũgĩciona. Thengiũ mũno. Na tũkĩrĩkĩrĩria rĩ, nĩ njũĩ kwĩ mũndũ hihi wĩ kũraihu, bũrũri wa Kenya nĩ mũnene, na ona nja ya bũrũri no maratuona, koguo no nyende ũtũteithie na namba ya thimũ. No mbere twĩkĩte ũguo rĩ, ndũkĩgeithie andũ erĩ kana atatũ. Niĩ wa mbere nĩ ngũgeithia mchungaji ũrĩa ũndeithagia, tondũ nĩ wa goro na nĩ wa magegania. Na ũndũ ũrĩa ekaga, nĩ endaga kĩheo kĩu gĩkinyĩrĩke. Koguo nĩ andeithĩtie mũno ihinda rĩrĩa ndarutaga, nĩguo akorirwo oka parish itũ ya Mĩrangi-inĩ. Ndĩmũcokerie ngatho Patrick Mũrĩithi. Ngai wa muoyo amũrathi, amwĩke wega, amwararamĩrie mĩhaka. Na congregation itũ arĩa tũthomaga nao othe, our elders othe, nĩ ndamacokeria ngatho. Thengiũ. Itekũriganĩrwo nĩ mamu mũnjiari, ũrĩa wanjiarire, nĩ tondũ ndandeire akĩnginyia haha nginyĩte, tondũ ndingĩrĩ na ciugo ingĩraria. Ngamũcokeria ngatho na ngamwĩra Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega, na nĩ ndĩmwendete. Njoke ngeithie ciana ciakwa kũrĩa arĩ. Joseph e Thĩka, kanyinake nĩwe mũkũrũ e Rĩmuru. Ndĩna mũirĩtu wĩtagwo Flora, akoragwo Kabuteni, nĩkuo ahikĩte. Ngacoka ngagĩa ũngĩ wĩtagwo Cyrus Mahũgũ. O mũndũ na nyũmba yake nĩ ndamageithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na ndauga Ngai ameke wega. Nako kau kanini mũno kau Ngai araheire ga kĩrathimo ka ũira getagwo Michael Kuria ge class 2. Nako Ngai agatũrie na wega wake gagĩkũra ageke wega. Kuma hau nĩ ngũgeithia mũthuri wakwa nyendete mũno tondũ nĩ anjiguĩrĩire tha. Akiuga ona kũrĩ o ũguo ũka tũikaranie nawe. Nĩguo. Nĩ ndĩmwendete mũno tondũ nĩ angĩnjĩrire ndigũka. Na nĩ acapotaga ngĩruta wĩra ũcio wothe. Nĩguo. Koguo ngauga Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega. Thengiũ. Na tukĩrĩkĩrĩria rĩu nĩ tondũ wa mũndũ hihi ũngĩenda gũgũkinyĩra kana mũndũ wa kuona aiga atĩrĩrĩ ĩ Selina atũraga kũndũ ira njethaga namba yake na rĩu tondũ nĩ akuona gũkũ gwa Gĩkũyũ TV rĩ ndũkĩmahe namba ya thimũ. Namba yakwa nĩ ya 02 0729 62 4757. Nĩcokere kahora. 0729 62 47 57. Thengiũ mũno, niĩ ndakena na wacoka kũrĩa Nyandarua tũgeithanĩrie mũno. Nĩngũmageithia othe. Na nĩ ndĩraigua ngĩenda gũcera itũra rĩu tondũ nĩ tũĩ kũrĩ eroreri aingĩ mũno a Gĩkũyũ TV. Nĩ nyonaga makĩnyandĩkĩra na ũndũ ũcio ũgatũma ngĩende itũra rĩu mũno. Karibu sana. Ona kũrĩa Nyahururu taũni na kũu guothe wona rĩrĩa wakinya na kũu ũkangeithanĩria mũno. Nĩngũĩ nĩngũmageithia othe ona ũrĩa wothe itanageithia rĩ gũtirĩ mũndũ ndacagũra. Na wathiĩ kanitha nĩ ũkageithia mũtungatĩri. Ĩĩ ngamũgeithia, ĩĩ ndĩmwĩre nĩ ageithio. Ĩĩ. Nenda gũcera gũkũ rĩ tondũ nĩ wamenya gũkũ rĩ ũmũrehe. Ĩĩ nĩ ma. Nĩ nyendete atungatĩri. Ĩĩ nĩguo nĩguo. Thank you. Ngai wa muoyo akũrathime we watwĩrorera, we waikara mĩtambo-inĩ, nĩ njũĩ nĩ wateithĩka mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ wagĩa na mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro. Niĩ ngĩrora mwena ũrĩa ũngĩ ndĩronio nĩ Sunpark Mũkenya atĩ nĩ ithaa rĩa kwĩherera mũndũ gwĩtwo DJ Afro akorwo akĩingĩra mĩtambo-inĩ na handũ-inĩ ha Sunpark na mũndũ gwĩtwo Ibrahim Mushiri ngakwendithĩria ũgĩe na mĩaraho mĩega. Tũgacoka gũcemania nawe gũkũ rĩngĩ rũciũ thaa 5 nginya thaa 7 thĩinĩ wa tabarĩra ĩngĩ ya gũkenga kenga. Ũtinde wĩ mũrathime na Ngai akũrathimĩre wĩra wa moko maku. Thank you Selina. Bye bye. Ngai agwĩke wega. Amen. Na mwararamĩrie mĩhaka. Thank you. Harĩa hena kĩambĩrĩria rĩ nĩ harĩ mũico. Thank you. Na nĩ harĩ kĩrathimo. Amen. Koguo ndĩrauga station ĩno Ngai amĩrathime. Nĩguo. Tondũ gũtiramakania. Mtaenda mbali. Amen. Thank you. Asante. Nĩndakena. Kũnjĩta. Na ngetĩkĩrĩka. Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ.